guku ni gwa Kameme TV na ndigikwiraga ati uyu niguo muthigi wa ruriri na ni tondu twaragia maundu ma micii maingi muno taru twi thiini wa tabarira ya kwibanga na tabarira eno ri iri imwe kwa imwe kuma ha mucii wa Nairobi ni kuga ati kiuria giaku kiri uroria na thimu iri wahura turamioya nigetha twage gucugurikira tugacokia twina atarani thiini wa studio ndina Bishop Jane Keng'ori haha ndina Reverend Kinyanjui na ndina mutarani witagwo Alice Namu na ni murigitani ndagitari ni ta muthoni wa Kebas na reke riu turike maundu-ini maingi muno maria ndona makira kumbi andu ni marakaraga muno ni maundu ma bedroom ni message iria ciha ciranjira atiriri nwaigua kiuria tiga turirio kia mundu gukoma na nguo kiu ni kimwe he kihondo na wandikirwo hau kiangenia muno twinja na he kimwe kia gutumitwo tene kia mundu retwo aruituk rekendie kumugweta ritwa Raisa Beitura riao. Please, my wife never responds to my touch. Okay. As she complains against me observing her ati ginya mutumi wa complainaga muthuriwe amucuthia taru muthuri akandora itari na nguo ngikira nguo agacoka akaiga ati no na mai mathurima ati she's also very dry. I'm feeling withdrawn from her. I'm comfortable at work than at home. Riu ni muthuri murakaru na ni murakigwa area ria akirakarire na thiini wa 21182 ena ciuria nguthoma ciganona muthuri wakwa arakombire mutumia ungi mbeca ndiho aramukombeire ariu mutumia ucio ni murakaru akombagira muthuri wakwa mbeca ariu na ni wega ndukaiye namba yakwa kana ri okay Mushake kirago rajira you are watching. The show is great. Haikuifanga mimi niko na shida. Bwanangu tukikosana ni mtu wa hasira anakuchapa hadi mbele ya watu. Prot na matusi mbaya mbaya nitamfanyia ni gucia muranyita icio ndigetha ndegeci thome tugike ati Kameme Victoria Madam Studio. Okay, nda kunyita atumia aingi marakaraga methaga akumukinyia Jerusalem chini ya maji atumia aria marakaraga ni macaragia mundu agukimutwara Jerusalem tondu ri egwitura ate gugikinya niguo arakiuria chini ya maji na ringi oma ndwaganaga na agakuonia hadharani. Ai oye au pastor please pastor na nacokia okay nikiuria kiriko ukuritie pastor Kinyanjui tondu ye mundu anga reke twambe tucokie icio ndigetha itigakingihe muno na kia mbere ni kiu ndoria Namu kiu kia riri kia mutumia uyu ati muthuri de kwenda muthuri amurori agicenjia nguo na muthuri ni murakaru muno na akaiga ni akenaga muno hindi ria muci ni cio ni wendete gucokia ciuria cia muthemba ucio na Bishop nona ni ramugwatirie she's getting a bit ni mbuga tirire na Bishop mai abato ni mathoma akirikaniro na ni twarie aba ni gicokeni tondu ni ukendie ria wiguire Bishop amera matia gwika fasting coki no nduruti kwenda gugicokia wa Kebas utindage kumengirira uria mendete tunda tiga ni gicoki na kirikaniro ni undu ri cokia na itunda konugo ni mbuga tirire Daudi riria ai gwake balcony ri nyumba yake baria ka balcony ri uguo akigucia ka breeze agikia ritho akiona kwa ina mutumia wethambaga ni kirikaniro akiuga akorwa kwi mutumia witikagira kwithamba akiona gwa uria kavamburage murume na niengie uria arutage nguo ugetikagira kuruta nguo akethamba ngimwona koguo nienda kwira atumia atiriri na thogora wa arume ni metho vamwe na kuvutia arume mbere is what they see macoke meke atia they touch koguo ni irarigwa mutumia uyu na ni ara expect murume avutie ka kuvutia kindu ataimuonu ati thogora ni maitho na kuhutia thogora ni metho vamwe na kuvutia riu ukinarigwa riu na wabau mai mutumia ucio riu urauga anandenda akurorua acio ni watumia aria mathiaga mbafu Bishop makuite nguo iria magwikira makithie kanitha koguo akiuma bedroom ni auma kia mucenji nguo tondu ndangikirira nguo kwa murume bedroom riu nienda kuga atiriri baraka mugunda ri kaendeni wa Kebas tiga riu ugaga uria mendete tumaundu tutu ni tuthomaga ni kirikaniro ri ona mationaga mundu na ni muvono kuthiete matuine na njira ya kwirira nobody
no bare mugundari wa Eden Bishop kire andamu na hawa maumbwa maigirwe thutika na matia iguaga thoni ndu mutumia uyu tiganu anga atwire atiriri kwi bandu bengi athiaga onwe noi acoke wake ndarenda muone niu bau mwiri tu no akwende kumenya gitumi Bishop na no amende aje na Bishop tondu Bishop ni aragika tarenda kumatetera toni ngakumunyita no ambire ni ndwikira tumarega gukorwa hindu koguo ni wende kwira mutumia ucio ni areka muthuri wake nayo na riria muthuri wake akathi balcony ri acothiririo ni gwike ore thamba mutumia ucio ni mbisi agatuburira thimu aba ringi atwire ora muthuri wake athukite na tutikwenda thimu yo ringi na wabau bosi uratarenda kurorua wake pasi riu kwi atumia makomaga na nguo riu uguo ni mbana na kitenge giki giakwa ngina thieni wangiigirira oguo riu atumia na nitwirirwe ni mutungatiri ati thasi ingi wana mundu akinyaga bandu akeyuria ni ndi bambesa ciigana ni gethombe riu agakora mamire na kirinda ta giki mutungatiri agikaruta kirinda giki ndukwana ni agukora mundu kibarua riu koguo please aba bako tiga mundu one indo ciake nigetha abutie indo ciake na wake basi ni wa muvonoko no ni wega ndiramenya ni uramateithia muno nduri mationaga mundu wa ukimera ngere utigarwe yuma na Bishop ni tiga ciumane na Bishop tondu rauga ni mutheri ikire ingiongerera uri oro ciararia ni horo aba tondu riria Ngai ona ombire Adam na Eve matiekeraga nguo maikaraga atia no ringi na ringi na nitwe ni akonjira ni ndiratetera atumia athuri sometimes ni macangagira ringi ukimuhikira urari size 8 wagia mwana ri ukagia tires kuguo iniki mutairi uyu ukaigua utumia waku ni wahinyiririo tu ni njui wi ndagitari ni ario igatiriri mutumia wake akoragwo dry na undu ucio naguo hindi ria riothe mutumia hormone yake yacoka thi kanaga kindu gitagwo estrogen no nginya kurigia dryness na ndangikenerera sex area icio ciothe 3 mera Bishop yakwira ugaga nini now there is another one ni kuringanaga ningi mutumia uyu areizeirwo tondu kuri mutumia wa kuririo ringi no korwo muthuri uyu oriirio mutumia wake na mutumia ringi arutitwo atiriri mutumia ndagireire kuoneka njaga ahumburiirio hanini uguo oni aria maiga tuhorie thitima ni mehia na ni waganu na wana mugu araria wega muno na ndenda kurora muthuri uyu ndimwire atiri mukionana na mutumia uyu ri itondu mutiakionania muhikanitio ro uguo ri ni acirutaga hindi yo kana ringi na ringi okiri akigia twana twiri ukianjiriria kumwira ni ambiriria kumia Gikuyu hips ndwe kana atumia agikuyu ni we turi guciara twana twiri ni tumagia indo cietagwo Gikuyu hips tairi goka ru karora muthuri waku arakurora wina matairi ru ukona atiri handu ndute nguo anjiguithie uru ri ngukoma koguo ona inywa thuri mugi communicate na ithui twitikirage uguo tuhana nigetha wanjitikira na ndina stress marks icio ndina cio ri tondu ngiuka ndiari nacio na nie ni ngukwirutira nguo ciakwa ciothe to mutumia ni iguaga uru wa Kevas hindi ria Kevas arakuete wina kamwere kega wa mukanyurira ciana icio niguo ambiriri kuona tires ambiria kuona stretch marks itheti ugikehitha ka umuthoni gaku we tondu ringi nake mundurume ni aguthaa mundu mutumia wake ukaiguaga ndekunyona ringi koguo tutwike arata kihiko-ini na twitikire ati turathie tukuraniire oro ithweri koguo ona changes just accept me the way I am na dryness yo nayo na ningi wake pasi nigetha twariwe ni Bishop Kinyabia twire arume nao makora kura kwi ndrai mabati gwika atia kana ni ukumateithia riu riria mutumia atwika dry ni ngwenda gutariria arume nigetha Bishop Kinyabia na kiamariririe mutumia ni atwikaga dry nundu wa method of family planning especially atumia aria maina family planning ya sindano injectables please we have a challenge medically we have a challenge ya sindano ni iratuma atumia matwika ngumu becoming dry koguo ni important mutumia ucio please acoke thibitari abewe counseling ya family planning na nigetha ndigakorwe areka family planning a prevent mwana but alusi
kiria kiraikirete na mwana kwanza koguo bau nabo ni bakwenda gwika atia kurorua ninge number 2 no kuro mwire tu ana go through rape mwire tu gwonde wananyitwa kiabinya onaga mundu murume anakauka hapo koguo athuri nao ni wega mamenye ka history ka mundu bishop yes ona ningumuria kiuria mundu bauga dryness ni kwenda mbere how they should deal with the dry ni ko hando na basi ni kega no ise ni wega atwire nikiuria ni raia ona uria kana kabasiri ni kega kana just asking for my neighbor for my neighbor tetirirwe ni bishop ninganurirwe ni unauliza swali na si yako lakini ni wewe okay kabasiri ni kega for neighbor ego songia tondu riri athuri ngwe cia ndi magithuire ndi marakaraga ndi dryness cokia kiu kianda yenya tondu akenduta kanua athuri ngwe cia ndi makirakaraga ndi ndu wa ndeto iyo ni ukukimariria na still he handu tuma watacokia kiu reverend tucoke tuingire haria tuma nigetha tukirikie tondu mathaa namo matengeraga niguo ni kwira tutigetie o ndagika nini ndungitikia no tuhote gucokia thutha no guthika ni gukuhoteka no hindira yothe mundurume arorete itura ria Jerusalem ri meciria make mothe gutire kindu ona tangihe mutumia at that point na ona no amwirire ona kuria taito iri ona korwo kwa migunda ni guthiagwo ndagika yo gugace gukagarura ni uradi board korwo agisainaga uguo riria mundurume athie akora ni dry riu akoragwo na shock tondu mundurume wothe ona ndakenaga ati ni undu wa gukorwo njira ni njega no kinya ona response ya mutumia wake ni mwikiraga hinya akona the girl muiritu uria riu mutumia uyu wake uria enake akenete muno magakena me hamwe tondu na ni aragia ithi ndekoragwo agikiaria ni aragia na aragiria mundu uraria uguo hindiria mutumia dry ri arespondaga na kuonania ni araigua ruo na kiria giothe kingi hati mutumia wakwa ri it goes to my mind na sex yothe yambagiriria meciria-ini na nikuo ikikagira kinya ikarikira imagination icio nicio citumaga ituike interesting uguo riria ndaigua mai waigua aiga atiriri rikandi uria ureka ni ndiraigua ruo mundurume ucio athiragira oro hau tondu wa mbere ona kuria ni gustrainaga njira-ini kurituhire muno ahiuririe ngari gutire kundu irathie no gukekera keka ona ti guteretha ni gukeka irakeka na kuo gugu kungiri arero weri kangia nduanga uri kangia uri ureka mundurume ucio athiraga psychologically hau riu kabasiri ni kega kana urauga keke riu kabasiri ni gakari na kono nyende kuga atire nigekwo tuiria kwi ndagitari nigetha gutikae kuoyo miruking jerry na we tonde gitindikirirwo kundu kuria kugia na infection iria nyingi nacio cieruo makiria ni kuriria neighbor siuri ithe ndikuiria maundu ma neighbor utugate ugaria oro neighbor no riu ri undu uria tukuga tondu tumarĩini ũhoro wa marakara rĩ nigetha Jerusalem ithiĩke na ĩkorwo ĩ njega marakara nĩ mambe mandirwo namo kĩrĩa kĩmũrakaririe andũ othe mathiĩ bedroom nĩ maikaraga thĩ na makorania tutanamba gukura ri kana tutanamba gukoma ri ni no uhitiirie nake mutumia wakwa tondu ni anyendete abatie gukorwa njetereire andekere na ni tondu ndimwendete batie gukorwo ngiuka kumuhoya muhera nigetha njamanie na mundu etereire kundekera nake acamanie na mundu urahera tondu ni hitiirie my best friend mwarikia kunina marakara riu Jerusalemu ni mwambiriria gukura na onake mutumia ni egukwira ni egukwira na nie ndiraigua de sawa thĩinĩ wa Jerusalem ĩno nĩ ndiraigua ndĩ na challenge ĩno na nĩ ndiraigua ndĩ dry nawe wĩ muthuri mubatie gucaria njĩra cia kũnina dryness mwĩ hamwe gũtirĩ ũracaririo ũrĩa ũngĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũracaranĩria nĩgetha mũkenanagie tondũ ũndũ ũyũ ũtuaga mũndũ ũmwe ũguo nĩ ũndũ wanyu inyuĩ rĩ ũguo ndũbatie kuga atĩrĩrĩ we nĩkĩ ũraigua ruo kana nĩkĩ we nawe ũranjiguithia ruo mũbatie gũkorwo mũkĩarĩrĩria ũndũ ũyũ tondu ni undu wanyu inyueri niguo no mutungatiri urarie ndeto icio
Ni mutungatiri. No mutungatiri? Ona kiri mutu. Riu herere he andu mahuranaga he andu marakaraga makahurana kundu wo ya maundu macio ngakugiria mwiro ngamenya na bereke gwe to ndarakara muno atumia na athuri guti mundu tekaga uguo na referee Kinya Njui ciana uyu gucoka ni gatucoke kuri atarania aya hindi ria muthuri arakara eigira na gwigwite na mwe kukurite uguo akeigira marakara agacoka akaiga nawe nie kana ndikwenda kurio ndorio ngaruga muno kana ngakuga guthima maundu-ini maikeno ni kuri andu maruaga mbara cia muthemba ucio cold war kwanja cold war hehu muno na no nyende kwira arume atiriri ugwati wa kwaga kuriha nyumba na kwaga kurihira ciana kana kugurira mutumia nguo kana gukimatwara thibitari ri ugwati ucio ti munene togwati wa kuga ati mutumia waku ndugukoma nake ati tondu ni arakurakarire kana ni agwikite undu muna tondu gutiri undu uturaga mundurume na arume othe ni njui ni moyo guo ta kuigua ati hari mundurume ungi ungikoma na muka gutiri undu ungituma muthuri aigue atari mundurume ta kuigua ati mutumia wake ni athiete kuona mundurume ungi na hihi ona agakorwo ni oyi mundurume ucio undu ucio ni uturaga mundurume muno uguo ri arume ni matige gwitua ni matige kuga ati ngugereria mutumia ihinda-ini riria riritu ria kwaga kuthie nake njeru we niwe mundurume niwe wambaga gutorio ndiraria ndi mundurume niwe ukoragwo akiruzi na agitorio tondu ona mubatari muno ri mundurume ona korwo no njokete ngamenya atumia ni gwitua ona makoragwo mari abataru muno makiria no mundurume ri ungikorwo ure expose kuri danger teo ri ubatie wicokere tondu kuga mutumia waku ndugukoma nake no one na kuu uguo nja na ni kuri arume maturaga uguo ugona mundurume ni arathie na kuu ena atumia angi kana ni ahingagirio kundu kungi no mutumia wake ri aturaga amuigite hau na akamwikirira mawatho uyu ka kumucuka ati ndiraiguire tarehe thimo yaku ukonaga thimo ikirorwo ati ekuhurire u na we mundurume ni uramenya we ni we ukoretwo we very responsible udurutete wira waku ni uregete kuruta wira waku ruta wira waku ugicoka kurora macio magi ukeyuria atiriri ng'ania giuka gutindika mbere haha ri ndirakinyitie ha kana kungigoka kuhetwo kungigoka kumunyori thangari injiraga ndiku fanya kazi yako ingira kuona itinga na homa sokera bau bau nimo muno Bishop King'ori atindangari ikingira gakinya kuingira gwaku ingira wia yes bau muno gatera matamakane ibage ukaguteithia ri urari ku wariku Uri tamaka riu nito mathaa mathira riu tugacokeria kucuria icio na niguo cie nyingi nituguka haha nigetha tuthie na mbere Bishop Jane atumia kundu atumia aria maheanaga kundu ukiheanaga final remarks ciaku comment urwa mutumia urakaraga akaiga nanie ciraheno nie ndaramicama ona ndagika ona imwe ni ndarega nigetha ucoke ukiuge uhoro na tungikunyita ri maundi mehia manene muno makiria tondu kiuma kwanyu angiona mathire kuracirio tunywe njohi ino tondu wathie nigetha uhinganagirie na muthuri waku uria arenda kuguo ti wega kuhuthiraga weapon iyo tondu nima wona wamihuthira kuri ari ona guthie kurathira no ari gutiga na ni ariuka no we uri ikaraga urakarite geragia muno gusolve problem iyo tondu njugire na niguo ndiraiguire mutarani uyu akiaria kiuga atiriri ati njira ti imwe ya gutega huko tondu ni kuri ona atumia makiigua ati mundu ana ndanginyagia haria ni thiaga agakiraga rucini ari na bitterness tondu matina kinya Jerusalem na tondu riu ni twatwikire digital njira to iri imwe yageragirwo ati onginya okinye geria kwenda kumenya ni gacira kariku kangi uguo ungigerera mundu waku eiturure tondu mutumia hindi iria a release undu ucio wega ri aga revenge arugagira muthuri to irio twega to message tuthaka na tutige gukua undu ucio tondu andu aya ni irimo na matikanjigwe ni ndire mundu ndoiga uguo
mutumia ni ari weapon ya wisdom angihota go control ona muthuri wake aguthiete arakarita muti na he kaundu ndeciria maidia no menyonaga kwa kau gwikirite mangurakarite ndinona uria uthire na ringi ni gakeki urenda na mundu ucio kamwe urecia nĩ gakuo ngwendaga niwe ngũmicĩte reke andũ matige gũikara kĩko kĩrĩa gĩa tene gĩa guka gĩa cũcũ reke itwarie twĩitũrũre na tũtige gũtua ũndũ ũyũ weapon tondũ nĩ manie gũgũtiga na njakai kwĩna nyingĩ ona ingĩ cia burĩ nyingĩ ona cia kũmũtega haiya nyita kĩu Ngai akũhete na ndũkanatue ũndũ ũcio weapon ũtũũre wendete no ũneanage ũrĩa kwagĩrĩrĩkĩire tondũ rĩu nĩ igongona reke itũrutage igongona tugucoka harĩ we bishop nigetha ũgĩtũhe harĩa tũgũkuona rĩu rĩ mũtungatĩri Kinyanjui ikaho tũhe woni waku wa mũico biũ wĩgiĩ ndeto ĩno ya marakara no nĩ ũkwĩra andũ ũhoro wa marakara rĩu ũcoke ũtwĩre tũgũkuona atĩ ũhoro wa marakara matũraga ngoro-inĩ cia irimũ amen nĩguo maandĩko matwĩraga na angĩkorwo harĩ mũndũ ũbatiĩ kũrekera nĩ mũtumia waku your best friend tondũ ndũrĩ na handũ hangĩ nguo no ũgũre ngĩ ona no ũthiĩ ũgũre mũgũnda kũndũ kũngĩ kana ũthame nyũmba ĩngĩ no mũtumia wa mũndũ nĩ ũmwe ũguo wĩ mũndũrũme ndũkaige marakara ngoro-inĩ nawe mũtumia korwo ũharĩrĩkĩte kũrekera ũrĩa wendete nawe mũthuri ĩtĩkĩra kũherera ũrĩa wendete na kũngĩhotekeka ũtukũ wa ũmũthĩ no onakorwo nĩ mũgũthiĩte Jerusalem mũrakaranĩire no ndĩmũrie mũkĩre rĩngĩ mũmĩrore mũthiĩ mũrute igongona mũthiĩ oro hau kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalem mwĩrane marakara mairanaio nĩ mathira na kumagia na rĩu twĩ thĩinĩ wa new chapter mũndũ ndũngĩriganĩrwo piũ nĩ marakara kũrĩ mũndũ ugaga ũndekere no riganĩrwo ndũngĩriganĩrwo no scar ĩrĩa nyonaga thĩinĩ wa ngothi yakwa ti ruo njiguaga ndamĩona nĩ kũririkana ndirikanaga nĩ ndaharĩtwo na ngĩhona kana ndanarũa mbara na ngahotana ũguo tũrekanĩre na marũrũ mathire tũthiĩ rũgendo ũngĩenda kũnyona namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 743 631 ngoragwo itũra-inĩ namba nĩgetha rĩrĩ andũ mateithĩke biũ nĩguo namba njokere rĩngĩ 0725 743 631 ngoragwo itũra-inĩ rĩa Kĩno ũrorete Kikuyu na ndungataga na kanitha wĩtagwo Voice of God Church and Ministries kũu nĩkuo ngĩnyona wabici-inĩ nĩguo asante namu nĩkia PUP na ndĩrerwo nĩ director witũ niĩ ona ndirenda kwaria tondu bishop umuthi ni waria tondu ugaga nini mbaragia riu niĩ menda kuga nina mũcemanio wa all singles na namina singles namina single aria magire ciana mai kwao kana aria mabikire and they were divorced na nirenda mũcemanio wa thuri na atumia staki singles ni single ladies and single men kuria kanithari wa Riam of Faith Kawa West kwa mũtungatĩri wĩtagwa Pastor Joseph Muiruri niko tugakorwo tariki 28 of July tugakorwo kuu the whole day the whole service tugakorwo kuu with all singles koguo tugacemania kuu bypass ni bau bypass opposite Full Gospel ungienda kumona namba yakwa ni 0728 536 043 na niketha Facebook page Alice Namu Bishop twe Alice Jiro Bishop namba yakwa ya thimũ nĩ 0790 552300 0790 552300 God bless you. Amen. Thank you so much. Andu nĩ makena mũno nĩ mamũcokeria ngatho na ndĩrerwo nĩ director witũ rĩu tukuje hama thank you so much nĩ ũndũ wa gwĩtwenda na gũikara hamwe na ithuĩ nginya rĩu tũratiriha niĩ ngwĩragĩra tabarĩra ĩno na nĩ ĩgakorwo o mũthenya wa Sunday ningĩ tũkĩaria ũndũ ũcio ũngĩ mwerũ na maũndũ maingĩ mũno ũtanahinyia haha reke tũgacemania nĩgetha tũmahinyie ũgĩe kiumia kĩega ũrorĩma gũkumia ma singles nĩ mwakĩigua ũrĩa mũrakĩrwo na nĩ tũrabanga ona ithuĩ twĩna date nĩgetha twĩbange sawa sawa. Good night, Ngai amũrathime.